Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa wĩra waku, nakĩo kĩondo kĩa wonjoria nĩ gĩthiĩte na mbere gũkorwo gĩkĩembembana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ndĩ mwega, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria ĩkoragwo ĩ mũtirima wa gũkuonia gacĩra, ĩto cia gũkũng'ũrĩkĩra, ona ningĩ gakũguũrĩria mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya kĩwonjoria nĩgetha ume ikinya rĩmwe rĩa kĩwonjoria nginya ikinya rĩrĩa rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩaki. Nĩ njũĩ wanaigua mathibitarĩ nĩ mahĩire, mathukuru nĩ mahĩire, ona ningĩ tũkona ona kaunti itiganĩte cigĩkorwo cigĩtigĩrĩra atĩ ũhoro wa mĩaki nĩ wakorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra njega. Ona nĩ njũĩ oro nawe gwaku mũciĩ nĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩra mwaki na no ũhote gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgita kumana na mwaki ũcio. Na ĩkorwo ĩna kĩũria oro gĩothe nĩ ngwĩraga tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182, ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya, hashtag Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Nĩ ngũreheire mũgeni ũrĩa tũkũrikarikĩra nake kĩondo-inĩ gĩkĩ kĩa wonjoria na tũmenye marĩa tũharĩrĩirie. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Gũtirĩ na ũru. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri wakwa, ũmwĩre rĩtwa rĩaku na ũmwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Geithĩka mwĩroreri wa Kameme TV, niĩ njĩtagwo James Njũgũna wa Kuria, no andũ aingĩ nĩ manjũĩ ta Jimmy wa Lamiguela kũrĩa Rwaka. Nĩ wega mũno na ũigue ũnyitĩtwo ũgeni. Asante sana. Tũkĩambĩrĩria rĩ, Lamiguela makoragwo makĩruta wĩra ũrĩkũ? Ithuĩ twĩtagwo Lamiguela, no andũ aingĩ matwĩta Lamiguela. Ĩyo E nĩ silent. Koguo ithuĩ tũkoragwo na wĩra wa hoteli, twĩkaga maũndũ maingĩ, no mainly tũkoragwo na wĩra wa hoteli, gũtuga andũ kũrĩa Rwaka, nĩ tũkoragwo na gardens kũu Rwaka, nĩ tũrĩ na hoteli kũndũ andũ mangĩkoma, kũndũ andũ mangĩũka marahe, ona nĩ tũrugaga tũgatwarĩra andũ nja irio, nĩyo ĩtagwo outside catering. Na ningĩ nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩtagwo safety. Safety ĩgiĩ ũhoro wa mĩaki, na maũndũ mangĩ maingĩ tũgĩkorwo tũgĩka tondũ tũrĩ andũ a biacara, niĩ mũtumia wakwa na andũ arĩa angĩ othe tũkĩrutaga wĩra nao. Na nĩ wega, na ũhoro ũcio nĩ mwega, nĩ ndĩroneka atĩ ona thĩinĩ wa biacara nĩ mũhotete gũkorwo na ũkĩrehe nginya bamĩrĩ yaku thĩinĩ wa biacara. Yes. Mũndũ ũtarĩ waĩka thĩinĩ wa haha Lamiguela na no ende gũkorwo akĩmenya motungata mega na njĩra ndikandikĩru marĩa mũheanaga me mothe rĩ, ũngĩtua gũtarĩria nĩ marĩkũ? Ithuĩ twĩ amwe a andũ arĩa ega mũno thĩinĩ wa Kiambu County makoretwo na services cia hoteli. Ngĩaria ũhoro wa services cia hoteli, ndaigua ũhoro wa rumu gũkoma, andũ kũrĩa na kũnyua, na twĩna kĩwanja kĩnene kũndũ andũ mangĩkĩra ũhiki. Nĩ tũgeretie kũ enhance ũhoro wĩgiĩ rũĩ, nĩ wona twĩna a natural waterfall handũ haha, kĩwanja kĩrĩa nĩ gĩkagĩrwo mohiki, horo ĩrĩa ĩ harĩa nĩ ĩkagĩrwo mĩcemanio, nĩ ĩgekĩrwo nginya evening parties, na he handũ andũ mahurũkaga harĩa, na tũkĩrĩ na parking nene ũguo wakĩona, na no tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩararama. Na toguo ndakwĩra no tũreciria andũ nginya ũhoro wa safety. Nĩngwenda tũtarĩrie ũhoro wa mĩaki woimire kũ thĩinĩ wa biacara-inĩ yaku. Ndatua kwaria ũhoro wa mĩaki nĩ nduĩkaga very passionate, tondũ hĩndĩ ĩmwe gũkũ ũraigua Lamiguela kũrĩa gwa gũkoma ngwĩciria nĩ ũrakuona, nĩ kwa ndire kũnyonia thĩna, tondũ toguo wona nginya ũguo ona kwĩna ageni aingĩ, nĩ gũkaga ageni aingĩ, tondũ ithuĩ services ici citũ nĩ njega mũno. Hĩndĩ ĩmwe ageni nĩ maihũrire, na maihũra chef akĩnoga mũno, mũrugi ũrĩa warugaga, na in the process akĩriganĩrwo nĩ kũhoria thitima ĩrĩa ya fryer ĩrĩa ĩrugaga chips. Ainũka maguta magĩgĩthira, mathira mwaki no gwakana wakanire. Mwaki wakana tondũ gũtiakĩrĩ mũndũ kwarĩ kũhinge, watchman arĩ thĩ, receptions marĩ thĩ, mwaki ũgĩthegea ũgĩcina baibũ ya gas. Wacina baibũ ya gas, baibũ yathiũrũrũkaga ũũ brother, ĩkĩgwatagia point icio ingĩ cia mwaki, point icio ingĩ itarĩ na mwaki, thitima ikĩũra na generator ndĩakane. Koguo rĩ, andũ arĩa marĩ thĩ makĩrigwo what is happening, na mataneciria nĩ mwaki kũrĩ rĩ, makĩona andũ mokĩte kũmera nĩ kũrahĩa. Ndũkanamene mũndũ ona ũmwe, tondũ andũ arĩa monire he hĩndĩ haha rũgongo harĩ horu mũno, hararaga cũkũra. Cũkũra nĩguo wonire. Mona ũguo gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Mona ũguo rĩ, makĩmenya rĩu haha twĩna thĩna, tondũ mũkawa ũrĩa nĩ ũkũhĩa. Magĩũka makĩgeria kũhoria, magĩta andũ a thima moto. Andũ a thima moto makinya kwarĩ kũru mũno, tondũ macini nĩ yaregire kũruta wĩra hĩndĩ ĩyo. Makĩambĩrĩria gũtaha maĩ makĩgeragia kũhoria, no na to marageria kũhoria na maĩ rĩ, kwĩna fire extinguishers iria cia kawaida, gũtirĩ mũndũ ũraririkana, na ũrĩa waririkanire oya fire extinguisher agĩikia. Rũgano rũraihu kũrũkuhĩhia rĩ, finally Mwaki nĩ wakĩhorire tondũ naniĩ nĩ ndagĩcokire ngĩgĩũka na tũkĩhoria mwaki na mwanake ũmwe tũkĩmũtwara thibitarĩ, no Ngai agĩteithia gũtirĩ mũndũ waheire. Ũndũ ũcio niĩ na mũndũ wakwa nĩ watũthumbũrire mũno. Tũkĩũrania atĩrĩrĩ, tondũ andũ atandatũ matinokĩra rĩ, thĩinĩ wa andũ aya 22 megũkomete, korwo nĩ mahĩra gũkũ githĩ tũtingĩakĩigua ũru mũno, ona tũngĩaga kwĩraumu rĩ, we would have felt very bad. Nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra? Thutha wa gũkorwo mũkĩona nĩ atĩa mũgwĩciria nĩguo mwahotire gũkorwo mũkiuma na solution ĩrĩkũ? Thutha wa gwĩciria na gwĩka maũndũ maingĩ mũno ma gwĩciria nĩ njĩra ĩrĩkũ njega tũngĩhũthĩra ya kũhoria mwaki automatically, nĩ twathire China, tũgĩthiĩ Korea, no finally nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Thailand, na twathiĩ Thailand tũgĩkora mũbira wĩtagwo Elite Fireball. Na rĩu hau niho tũkwenda tũtarĩrie ĩyo fireball nĩ ndũĩ. Elite Fireball nĩ mũbira, no ti mũbira ta ũrĩa ũhũragwo nĩ ihĩĩ, nĩ kĩndũ kĩhana mũbira ũrĩa ũhũragwo na ũrĩa ũrathakwo ta rĩu hĩndĩ ya World Cup. Nĩguo twathire na tũkĩonio tũgĩtarĩrio nĩ mũthai ũmwe ũkoragwo kũrĩa Thailand, nĩguo athondekire wa kũhoragia mwaki automatically. Mũbira ũcio rĩ, ũrĩa ũtariĩ rĩ, nĩ wa inji 6. Inji 6 rĩ, nĩ ta kuma haha nginya haha. Thĩinĩ waguo wĩna kĩndũ gĩtagwo mono ammonium phosphate. Handũ harĩa mwaki waimĩra rĩ, wahutio nĩ mwaki rĩ, no kũripũka ũripũkaga na ũkahoria mwaki. Twathiĩ kuo, twambire rĩu gũkĩmacaria na internet, na tũkĩaria ihinda inene mũno, ihinda ta rĩa mĩeri 8, magĩtwĩra tũtiendagia safety. Mũndũ atokĩte na gũkũ, we nĩ ũgũka, mũke na andũ angĩ erĩ, tũmũhe free training, tũmuonie ũrĩa mũbira ũrutaga wĩra, mũcoke mũgũre mũthiĩ mũkendie. Na Ngai agĩgĩtũteithia, tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thailand, tũgĩthoma wiki 2 twĩ niĩ, toguo ndakwĩra nditigaga mũtumia wakwa nĩgetha amenye ũrĩa ndĩreka, na manager ũmwe wakwa ũrĩa ũĩ ũhoro wa mwaki, tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thailand na tũgĩkwo training. Twekwo training tũgĩtuĩka ithuĩ nĩ twagacĩra, nĩ twamenya ũhoro wa mwaki na nĩ twahũtũka kwenderio fireballs nĩgetha na ithuĩ tũke tũciendie gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio tũgĩtuĩka exclusive distributors a Elite Fireball gũkũ bũrũri ũyũ tũtũraga wa Kenya. Koguo nĩ inyuĩ mũkorwo mũkĩ distribute thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ithuĩ no ithuĩ Lamigara Holdings Limited twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ distribute, ona gũtuĩka thutha ũyũ nĩ tũracaria super agents. Super agents nĩ kuga atĩa? Nĩ mũndũ wĩ Garissa nĩ ekuona mũndũ wĩ hau nja ũkũmwenderia, mũndũ wĩ Murang'a nĩ ekuona mũndũ wĩ hakuhĩ ũkũmwenderia, mũndũ wĩ Mombatha na kũrĩa kũngĩ. Tondũ niĩ na kambuni yakwa tũtingĩhota gũkorwo twĩ all over. Tũkĩona nĩ wega tũhe andũ business opportunity thĩinĩ wa Elite Fireball nĩgetha makuhĩrĩrie, tondũ nĩ wakĩona ũrĩa macukuru marahĩa na mĩciĩ no ĩrahĩa na mathĩna mangĩ maingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere kwĩ mũndũ ũratwĩrorera rĩ, no ũtwĩre product ici cianyu rĩ, cikoragwo mũgĩcithondekera gũkũ kana mũgĩra mũkoka kwendia? Product ĩyo itũ ĩgwĩtwo Elite Fireball kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ndĩrathondekerwo gũkũ tondũ nayo ĩna process ndaihu mũno ya kũmĩthondeka, na toguo ndakwĩra rĩ, ti ithuĩ tũmĩthondekaga, ithuĩ twĩ distributors. Ĩrathondekerwo kũndũ gũgwĩtwo Thailand, ĩgapakwo wega, ĩkarehwo gũkũ bũrũri-inĩ, yakinya gũkũ na ithuĩ tũkamĩendia. Elite Fireball ĩthondeketwo na mono ammonium phosphate, ĩyo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩmĩthondekete, na ĩna shelf life. Shelf life nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ĩikare ĩtahũthĩkĩte na ndĩkorwo ĩna thĩna mĩaka 5, ĩtekwenda service na ĩtekwenda ũndũ ona ũmwe, ĩ hau nĩ ũndũ wa safety, yetereire mwaki umĩre ĩũhorie. Those are the advantages, na nĩkĩo tũtirĩ na thĩna ona ĩgĩthondekerwo Thailand yũke gũkũ tũmĩendie, we don't have a problem. No nĩ tũrĩ na mwĩhoko ihinda rĩtanathiĩ mũno na Ngai atwĩtĩkĩrie, na nĩguo tũrahoya nĩ tũgũkorwo na kĩganda gũkũ kĩracithondekera gũkũ. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Nĩ ngwenda tũtarĩrie na ihenya ũtwĩre atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũkoragwo mũgĩtarget nĩgetha makorwo makĩgũra product ĩno rĩ, nĩ a? Andũ arĩa tũratarget ndĩreciria nĩ mũndũ wothe ũkoragwo handũ hena mwaki. No our main concern nĩ andũ megwĩtwo macukuru, to macukuru nĩ mahĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ciana igakua na andũ amwe magathirĩrwo nĩ indo ciao, makorwo nĩ ũtonga wao. Hena andũ angĩ metagwo mathibitarĩ, kwĩna prisons na mĩciĩ ya andũ. Nĩ ũgũthiĩ nĩ ũndũ wa ignorant kana nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmenya, mũndũ agakorwo gwake ndegitĩrĩte na thĩna wa mwaki. Na tondũ mĩciĩ yanahĩa, niĩ no advice andũ na mũthikĩrĩria wothe ũranjigua, tondũ thogora ũrĩa tũrendia nyamũ ĩno nĩ thogora affordable. Nĩ wega ũkorwo nayo nyũmba, Ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkaga tũgagũtarĩria harĩa ũkũmĩiga nĩgetha ĩkũgitĩre. Koguo andũ arĩa tũra target nĩ almost everybody wĩna mũciĩ, wĩna cukuru na handũ hothe na iganda-inĩ, tondũ thĩinĩ wa nyamũ ĩno twĩnayo ya Elite Fireball, kĩrĩa ĩtahoragia tu no mwaki mũthemba ũmwe, na nĩguo mwaki wa cuma. Mĩaki ĩno ĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩhoria. Mĩaki ĩno ĩngĩ yothe Elite Fireball nĩ ĩhoragia. Mwaki ũrĩa tu ĩtahoragia no mwaki wa cuma, tondũ andũ arĩa moĩ ũhoro wa mwaki nĩ moĩ mwaki wa cuma ũhoragio nĩ chemicals iria cithondekete cuma ĩyo. Na nĩ tũrabatara gwĩka ũguo nĩ tondũ macukuru nĩ marahĩa na mathibitarĩ na kũndũ gũtiganĩte. Nĩguo. Na mũrori wakwa, tũkwĩraga nĩ atĩ tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria ĩkoragwo ĩto cia gũkuonia mweke. Nĩ kwaigua atĩ ũngĩũka gũkũ ũguo nĩ ũkorwo na ũkĩhota gũkorwo ũkĩona wĩra wa kũ distribute fireballs icio na ũkahota gũkorwo ũkĩona mbeca ciaku. Twĩtĩkĩrie tu twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu, twambe tũkorwo twĩkunda gĩkombe kĩa maĩ, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.